mare jaja shake up ici nyingi ri kuria kanitha ri wa ngigiri ni arora oraga maita matatu wiki arathiko riu ndabutwo niguo atukinyire hau ndioi okay ona hege ndiorire thiko ithano no ngimwika ato no ngimurumanda na ngiuga arariku she started cheating on me mundu rora thiko ithano ri agacoka ri na ndari kwao ri ndai handu arakomborete nyumba ri eko ni thirite ngeta arata tukaracie ngagiciria no ko ingikiracia ri kumuritu uyu ri thina no gethire na aciarire no makiigua atiriri mwana wao ndorire tugacamania kwa amagu haria stage itagwo ya magu whatever I'm saying na nikyo ndagweta wa magu nigetha andu mamenye ati I'm not lying tugacamania na mbeca ikarutwo na kila kitu tugitua guthie ugatuika bathi itwo ugatuika riu iria kahura thimu ukahurwo thimu kuma gicagi ati ithe na cirai na ndirona athie ciranga mweri cigano na hota kunyitwo rekota kwamba kuhando maundu mothoni na hindi o muthenya ucio niguo muguthio yes na niyo na tuhaririirie for so long ati athie cira ni akunyitwo ati ndoi kana ekuohwo itumi cia itangimenya ni cia nako ndirathire ndiragutha ndiru ati arendagia migunda ndiragutha ndiru imwe ndirahetwo ndiru ni muhindi ndirendia mugunda ngawaika cigana ndirona 300,000 gagakianjia maundu manene muno tuikarite hau hau thi no ani ndi mufute nao ni moyo uria moyo uyu ekire atiriri muiritu ati ugu ati ni kuhuna na tui haha agifungurania kifungo gia thikati gitari gikiuma njogu ngimurona ritho riramwira hinga riu akiona ndona ndarakara agithithia riko kimwe we ni mitugo riko raruta bufunga hiyo kitu ndukarigwo uri ungihauga ario hindi ndacerire gikaro gikora gikaro kiu ni ui iko kia mundu rume kingituo gikaro uria gikoro kihana ni ukuigua guku gwigutenderu ukigua ja iyo ino tenderie hau tirahatenderia na kwandi na ciana cia iritu no kuga turauga ugithii ugikora heno tenderu ni ukuria ndungiuria brother kaina we cannot niki tondu ri marriage yaku ri you can protect how that is how I was kani athire nake njambia muno nakira andu ni ona ngomaga na arume nikyo arandigire yes kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na nie maritwa makonjetagwo SYMO karibu sana gunyitio geni muthenya wa umuthi platform ini no ngai atuhete na ningwiraga oro wega ukeigua wi haria hagiriire wiigwe wi haria hagiriire karibu sana njoke ngurikani itanathie muno ningoretwo ngikwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing broti ici ndirakwenderia ciringi 130 na ciekuria mwena wa Matu aho mbere ya Matu town center ihawita gwa Katutu na ci hakuhi na bara just 1 kilometer or 1.5 kilometer from Tamak kuma barabara-ini ya Rami ni kilomita 1.5 ugakorwo ikinya he mugunda uyu na mugunda uyu hutitie bara ya kuingira mugunda ni handu hega muno makiria handu ungigura wake mucii waku wa guikara na urime wenda kurima ni kundu kwega muno na ciringi 130 peke yake for cash buyers na tayari ni magwitikagiria kuriha na installment plan ukamba ukagira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 na tondu mugunda uyu ti munene nditigetie broti nyingi ni ngwenda uhure thimu ino kana na beno na ihenya ya 07159999 niguo mwaranirie na kamori 0715999909 mwaranirie na kamori na nigetha ubuke kana okorwo we diaspora uhurire kamori umwe we diaspora na nurenda mugunda na nurenda broti agutaririo uri ogwika na aria mukigurite broti cianyu na titu cianyu ni ciumire na mutiri mwagira ni wega muhure ona beo nigetha mubangane na kamori okorwo wi kunene kumenyeke uria gutumirwo taito yaku na egukinyirire tondu tayari ni makurihagira taito nginya hari uri uguo ndukaigue wina nganja ukiinvest na Tayari ni company genuine na company very legit itari ndaigua ma cases itari ndaigua cases yayo njuru njiguaga makigathiririo ni andu uria mekite mawega uria mendagia migunda wega uria madeliver title on time tugetikire gutigwo hau murata wakwa itikira ko invest na company ino. May God bless you so much. Muthenya wa umuthi ndina muthuri wa njerera na mukoni wi arathi tondu ndina kahoma
na nikahote ni undu wa Ngai kahote ndaga koma in Jesus name muthuri uyu etagwo Pastor CMG Macharia na nitukoretwo tukiaria nake guku na agakorwo akihunjia na agakorwo akiruta na morutani na ikiro citigaine na morutani make ni makoragwo me very deep na ni aragia muno maundu spiritual na muthenya wa umuthi tukihtukira handu nitukorirwo twaria nake handu na ndaigua ahutia handu ndaigua handu hau ahutia ni agirirwo akorwo agishare na ithui nigetha akorwo akiumiriria andu aria makoretwo makigerera maundu ta macio tondu andu managerera maundu maingi muno he mundu uragerera undu ta ucio thaici akaga mundu wa kumumiriria he mundu uragerera heartbreak he mundu uragerera rejection he mundu uragerera depression na akaga mundu ungimumiriria akona ta ihinda riake rikinyite muico akaigua ta angiruta muoyo ni makire muno kuigua Pastor CMG anagerera moritu na maundu maingi muno ta macio akagerera rejection akagerera heartbreak akagerera stress weci ho na ndauga no nginya twambe tuigue testimony yake tumenye haria Ngai amurutite togukaga haha kuhunjia niguo na kwiraga andu nie ndi thahabu ire gererio mwakini ugererio mwakini uri kucio tatari twamenya haha exactly die Ngai ni andutite kunene ha ugithii gutara kapo irio ratara na njira iriku niki ugereire niguo umatare na ni wega tukorwo tugithikiria rugano rwa muthuri uyu tondu ino ma ni thahabu igereirio mwakini Ngai akamutura wona agika maundu maria areka ministry iri arasavu thaici department yo oete ya deliverance kuhunjiria andu kugarura mioyo ya andu maundu spiritual reke ngwire maundu maria muthuri uyu agereire nigwenda wikare hau uthikiririe rugano rwake na at the end of the day we uritwo ni hinya ni njui ni ugucokwo ni hinya we ungikorwo uragerera undu-ini tocio ni njui ni akuheana namba yake ya thimu nigetha no mwaranirie nake na akorwo agikwariria na akorwo agikuhoera na akorwo agigwitiria hinya kuma matu-ini Pastor CMG yes sir ni njaririe maundu maingi muno na nie to kimenyerera ni uhuteirie ni njandeire karugano ndamaka ndarigwo atiriri jambe no iria tuturaga nayo ni ndaigua guoya muno ni tondu ndigwiciragia ati ni nguku impact na njira iyo kegwire because to me it is not a story, it is not a testimony so strong niguo but ni ndikoraga undu ucio niguo kana maundu maria ndanagerera nimo manyitithanitie na andu niguo nimo matumite andu makonaga gia kuria niguo thiini wakwa okay riria andu moka kuri nie ri roho wao kahuna riria andu moka kuri nie mundu akaigua ni iganira na ni agia na hope thiini wa muturire niguo mundu rari injured akaigua that wood ni ahorera na ni ajia healing ndeciragia maundu maria ngereire ni magwika uguo tu okay at my area na haria ndi niguo riu kira kiamakia muno ni tondu ni wandehe riu ningi haria kirima iguru muno niguo na riu njuke njarie maundu makwa na njaragia maundu mene to njaragia maundu ma Ngai ni na rege goko kanjira ha he mutumia urahurire thimu aranjira ekirwo yes na no wega ni njugaga ni wega tondu andu aria twaragiria ri ni no meciria atiriri CMG riu arahunjia ni aramenya maundu maria andu mageragira uyu we urahunjia uhoro wa heartbreak ni uramenya maundu maria ndanagerera taru he handu tukwaragia na he handu tuma live na twakorwo na experience ya mwanake wiho ndagweta rugano rwake rugano ndacite guku mwanake ugwitwo George na ndiragitigira ngiugo gugu tondu ni murata tondu na no wa ni provoke no watuma njarie we waigua George uga ati hakuhi gwika uhikire girlfriend yake ni yatiririo hiki wake na riria tugwetire ciugo icio ri George uga atiriri mwagweta ciugo icio ndauga kurira ndaigua kurira we uga atiriri George waigua kurira we ni maundu maria ngereire no anyita na wa share karugano gaku briefly parting short ndona atiriri ni kuri mundu wi haha hihi taru George hindi ri igwa rugano ru rwaku ri ona ni kumaka ona haya igithio na ni atiri ndiragerera ati munene hena angi magerire maundu maingi uguo riria wari undu tocio ri ni ukoragwo ukiumiriria mio ya andu ingi muno haha especially mundu tawe anointed mundu wi kirathi ni kiuka na level ini yo ri ya gutwo pastor ni ugukorwo uki impact mio ya andu ingi muno tondu
niguo andu makamenyaga atiriri ni mahau ndiragerera ri kwina mundu wanagerera hau na agituikania na akihotana na ni atuikite kindu muthenya wa umuthi uguo ndaigua ndina wendo munene muno tucie na ndoa yakwa na makimenyaga thabari gaku niguo gwiciria ni wanyita ri ndanyita na ngwenda kuga atiriri undu wa mbere ni ndire pastor star ndi pastor mundu niguo ndukwe andu monaga muhunjia kihunjia mona ta maundu maku mathereirwo niguo na makarirwo ni wega wa Ngai ri mageciria wi star okay ni ndire star, you're just an ordinary pastor na ndire celeb ni ndi mundu wa Ngai, you are accessible to anyone, mundu wothe ni aginyagira niguo na gwiciria maundu maria ngerie na maritu ri na meruo ri ona gutuika ndiraruigua tondu Ngai ni aroheririe ni ndahonire healing time yayo kile giatumire ngere maundu mau ri nigetha level ya Ngai akandwara ri niguo igakorwo ndiri na pride oko kwi mundu witha nyingi mundu wa Ngai ni nie no tiguo ndahanaga niguo oko kwi mundu hota kuiguira mundu ungiruo ni nie no tiguo ndahanaga kuri andu manyonaga makaigua CMG pastor CMG Macharia niguo CMG ni ritwa ndoire na ritwa riu ndarioire hetwo ni Ngai uria mundu acaragia ritwa ritagwo stage name mweri kwari mweri wenana around mweri wenana 207 niguo ndaingirie thiini wa industry ya wini uguo nie ni nyinite o kahinda kandeithitie gukorwo ngi understand industry niguo na hau niho ndatuikiire CMG ndainite album itagwo Muro wa Mundu njuke mweri wena think it is mweri wena mweri I think mweri wena dirikana mweri wena anga mweri 10 I think mweri wena mweri 10 ninyandikite hebisa ndahurirwo 30 day mweri wena mweri kindu 10 2010 I got into a marriage na mwiri tu ndonire ri ni ndamwendire muno na ngoro yakwa yothe tuonana kanitha-ini no ti Calvary ndirio kumurio Ngai ni akanitha tondu ndagithiangire ngima Calvary ngithie VIF tuonana VIF na muhunjia wa VIF by the way ndahikania ni anikasire muno niki muno na kinja marriage ndikarugama maybe ona no korwo hihi tondu agicokire gukigwarita 7 years back ni kuhikania itekite uhiki ni anikasire muno ndiekire uhiki wa kanitha na ni ndaigua ndingihota because of my level na ni ndona uria mundu eragwo ati ni kuhiki kanini na uria gwathiaga ni ndonaga the cost ya kuhiki kanini na mwiritu uyu nake ndahikagia ri matiahotanaga muno na aciari ake undu ati no kugia na undu ungiariririo wa kindu ta marriage kana undu ta wedding na nini ndari wa mbere kumu approach kumwira ni ndingihota gwika uhiki. It is good to speak the truth. Ni ndamwirie ni ndingihota gwika uhiki na niki wegia kuguciriria he muiritu hihi nginya ma uramenya matingikara thi na mamu wao mariririo horo wigie wedding. No meru wagucirio ni muiritu wanje kumu approach ri andu matikiaragia na Kenya begwire nikuigua na matanya karitu gaka gokire kanitha gakeina she is a very talented singer ukigua iraruta no gakeina ringi igua thiini wakwa fio muiritu niwe mutumia wako na gikiuga amwita na Ivasha yes na kiuga amwita na Ivasha and I felt good na giuka ritu gaka igikona gwakwa nyumba I feel good niguo na ndari kiri mundu ukoretwo akihunjia thiini wa evangelism na ni hunjitie muno ona guthie na bagi ni thiete muno bururi uyu mundu wa Ngai ahunjia aria mathia na bagi ugo ndi mwanake ni hunjitie ngaingĩrio thiini wa gikundi kia university kia andu metagwo get on yari gospel evangelistic team of Nyandarua na yari arutwo a university ona ni thiete tugathi mission gwitu gicagi ngacamania na mutumia neighbor
akanjũria we na ndũrĩ mũthomu rĩ waingĩrire atĩa gĩkundi kĩa arutwo a university no ndoĩ advanced nako nginyĩte ha kuma ndauma na ngĩmwĩra nĩ favor ya Ngai no anjĩraga ũguo nĩgetha njũrage ngoro nĩ ndaingĩririo thĩinĩ wa Geton. I preached with them for so long na mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ndatũmagwo kũndũ ndahunjia ngũkĩte magũrũ ngacarĩrio ngari ya kũnyinũkia nĩ ũrĩa wa deliver atĩrĩrĩ niĩ ndĩmwĩte brother niĩ ndĩmwĩtĩrĩrie maguta nĩ Ngai no ũndũ ũcio noguo tu njiguaga nĩ kĩrĩa itangĩtunyĩka thĩinĩ wa thĩ any other thing no ũtunywo but that ndingĩtunyĩka. We have been with you, you know me. True. Atĩrĩ mũndũ wako ndiota vai ndiota nyama ngame mothe hikapu nĩ tũthumbũrĩte mũno etakunete vai baba ĩno hikapu ĩno akĩigua roho cio ta ũkũma mũno cidwe rĩu rĩ nĩ ndahunjirie mũno rĩu kairĩtu nĩ goka na kaina mũno na mũrũri kaina mũrũri mwega kairĩtu kega brother nĩ ũkwenania kairĩtu kau nĩ karĩ kairĩtu kega na gathaka nĩguo na ndagĩkona ngĩmenya gaka nĩ ningũ ka follow up nĩguo njauga follow ũguo ngĩkaga nĩguo gũkinya hĩndĩ ngĩkaga but one day ndathiaga kesha ithuĩ twathiaga kesha kũndũ kũraihu mũno na anake arĩa thaa ici matathiaga kesha nĩ makaga mũno ithuĩ twathiaga kũndũ kũraihu mũno tũkarĩha mathogora maritũ mũno mũno gũthiĩ kesha brother nĩ ũngĩumire kesha ũthiĩ magũrũ gaciĩ umĩte wa Ngigĩ kana ũthiĩ gĩtarũ magũrũ na twathiaga twĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa mĩyuthi tũhũrĩte ndarama brother ũrĩa ũtarĩ wona no nĩ ndaremirwo nĩ kũmĩhũra nĩ yaremire rĩu rĩ kairĩtu gĩgeka follow up tũgĩcamania ngĩthiĩ kesha gaciĩ nguĩte Bible ya NIV ĩkoragwo nyũmba ona ũmũthĩ fact nĩ ngũmĩthomaga ũmũthĩ rũcinĩ ngĩkarĩria twakwagire no rĩu rĩ nĩ handũ ndakorire hena gĩcanjama wa Ngigĩ kĩa mũirĩtu ndiũ nĩ kĩahetwo kĩrabu auma mĩtugo ĩrĩa areka haha bara rĩ nĩ mĩtugo mĩritũ na nĩ kĩhũa-inĩ gĩa thaa ĩmwe rĩu ngĩona keroreire ke mwena ũrĩa ngiuga Ngai nĩoka mwathani ngĩkĩra bara street ũguo ngĩthiĩ ngĩgakora andũ hetagwo Jomachawan hau ũguo ngĩgakora ngĩkarĩria tũkwagĩte mũno gĩthomo-inĩ kawagĩũkire rĩmwe ngĩoya namba nĩguo tũkĩanjĩrĩria SMS gakĩndega mũno 2010 gakĩndega mũno gũcio 2010 rĩu ĩkĩambĩrĩria na harĩa gũkũrega nĩ gakĩndega mũno na njĩra nene rĩu kandega mũno na njĩra nene rĩ hakinyire handũ gathiĩ gũkoma gakaiguaga he kĩndũ gatonete kagĩte SMS yakwa so ngĩanjĩrĩria ngĩona nĩ karaingĩra box niĩ nĩ gokaga kũnjerera kũrĩa ndaikaraga Kang'ora nginya gakaicorĩ na gagakoma gakang'orota ngakarugĩra ũguo nĩwanyita na hatirĩ ũndũ tũreka ndũngĩhutia ndingĩtĩkĩra in fact tũikaria na mũirĩtu ũcio na tondũ nĩ akuona kĩrĩa no tũikaria nake ingĩkandecide nĩ gũkoma nake for 1 week sleeping in the same bed ndio kuga wania 1 week ũratheka atĩ 1 week ndio kiuga kuga mwaka mũikarire mwaka ũratheka 1 week no rĩu rĩ nĩ wabatara ũmenye atĩ ndarĩ mũyuthi na ndĩrarĩa irio cia mwaki nako kairĩtu gaka no kamũyuthi ũguo ũrarara na rĩu rĩ maũndũ maya nĩ marĩa tũtũraga twĩriragĩria atĩ rĩrĩa tũgetĩkĩrio nĩ tũkameka na njĩra nene kwĩ mũndũ ũkonja rĩu atĩrĩrĩ na nĩ gagĩũkire mwararire na korĩrĩ ũmwe 1 week ũtarĩ wahutia gũtiarĩ marĩrĩ merĩ mangĩaumire kũ ũguo ona bado atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ona ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ no gĩtanda na thitobu ũtehutĩririe mwana wene arĩ o kũu nĩguo na rĩu rĩ ahetwo wĩra wa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kĩbikũ nĩ kwarutaga wĩra na tũgĩgĩtamaka hamwe tũgĩkĩanjĩria gũkĩruta wĩra hamwe na nĩ twarutire wĩra mũndũ wa Ngai ibarũa gũkona kũgũrĩa agathiĩ akahũra nguo na nĩ mũhikanĩtie
nduna kinjira thutha wa wiki imwe guguthie we nawe kora kienda kumenya ngikaruta nguo niki gwathire niguo mukinye hau tondu ekwaruithania twaiguithanirie mukiuga atia tukiguithania riu ri let us live together na by the way tukinyitana moko tukihoya na ngimwira niwe ndakurie ni ndigeka uhiki tukinyitana moko tukihoya. I'm telling you the truth, that is not the right way to follow. But I was in that situation na no rejire ndarikire na ndekire nene ta umuthi niguo na riu ngigiciria twakihoya ri ni twarathimwo no ni ithuĩ turerathima hari ukiuga ameni uguo ati kora kithaka we riu ri na no wega komenya ndirarĩ mũyuthi ũguo na ndihoi wega niguo no ndiragibatara time ona kumenya niki ona we wari gathirange we nawe ri ndukiuga mbere-inĩ nĩ wambĩte wĩ Naivasha ona igua ndari no guruki ucio wothe ri mwena ũrĩa ri ni ndakoretwo ndi spared muno na riu na kuna Naivasha ndakire na first love ndatũraga nginya nyitĩte guo gũgakĩa na ndigĩkĩhutia tondũ wa kwĩhokeka coka ngĩtunywo nĩ njane ĩngĩ ndonire nduma mũthenya aiko kwĩendo ũngĩgũtura brother nĩ ũcio wa first love niguo hau nĩyo heartbreak ya mbere yanyitĩire niguo ngĩhana ta mũndũ ũngĩgĩa na depression but rĩu nĩ ndagĩkoretwo rĩu ngiumĩte maũndũ-inĩ mau na ngakĩhona ngĩona kairĩtu gaka we started twanjĩrĩria mũtũrĩre nĩ twaikara rĩu nĩ mũtumia na mũthuri niguo ndakera andĩkĩra mamu wanyu mwĩre na ningĩra maitũ wa irimũ nao niĩ ndĩkĩre mũthuri wa ng'ania korwo nĩ ng'ania korwo nĩ kũna ũguo nĩ kũmandĩkĩra mũkũmandĩkĩra niĩ nderire mai mathana ngĩcoka ngĩoya kairĩtu ngĩgatwara mũciĩ ngĩcoka ngĩgĩkoya ngĩgatwara mũciĩ we started live gakĩinteract na andũ aitũ na no twagĩthiaga now and then na tũgĩtamaki mũno nĩho kũrumĩrwo nĩ pastor nĩ tũcemanirie na akĩnjĩra tũgacetwo rĩrĩa ngathiĩ kanitha-inĩ ũcio ndũgame njuge nĩ ndahĩtĩria nĩ ndahikanirie itekĩte ũhiki no harĩ necessary kwaria mĩario ta ĩyo aca nĩũĩ pastors nĩ gũtirĩ pastor ũngĩ ngĩka thaa ici ndũngĩhota kũnuma nĩguo tondũ nĩ ndamenyire mĩrũĩre ya mbara na nĩ ngwenda ngwĩre pastors nĩ marabatara kũmenya metĩtwo gwĩka atĩa nĩguo arĩa matoĩ mũndũ amenye etĩtwo nĩ Ngai gwĩka atĩa tondũ ndwĩtĩtwo kũhoria karũtambĩ karĩa karahora kana kamũrangi karĩa karagondoka ũkaunange and I'm saying this without any apology nĩguo mũndũ kũigua nĩ ekwaria ũru kana ekũhũra nĩ ahũre tondũ rĩu ũkoraga rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũkaci we but the rest of the youth arĩa marĩ thutha ũgakora nao magoka magĩkĩte the same o harĩa angĩikarire thĩ nao auge mũndũ ũcio no witũ anjĩte na wendo tũikare thĩ anjire we can do this after this nĩguo we nĩ kũnjeterera bara ũnikas na marũrũ maingĩ but anyway ithuĩ nĩ twathire tũgĩtamak tũkĩanjĩrĩria ibarũa na kĩ harĩa tũikaraga rĩ Ngai agĩtũiguĩra tha tũgĩthama harĩa rĩu ndahikanĩria rĩkĩra kanyũmba gatũkaga ũguo gagaita tĩri mũno rĩrĩ Akomaga nja ũgakorwo nĩ tũmĩthanga tũkũhinyĩte gũkũ ũgakorwo nĩ twĩcorire na igũkiuga nginya kũndũ kũngĩ ũgakora nĩ tũingĩrire tũmĩthanga tikwenda nyũmba ĩno yakirwo na mũthanga na tĩri na twamĩrĩhaga 300 na nĩ ciaremaga rĩrĩa twahotire gũcia bondi rĩ 300 nĩ tuonire kanyũmba kangĩ karĩ ga kĩndũ I think 700-800 nĩguo no rĩu twathire tũgĩtinĩrio nĩ mũndũ agĩtũtinĩria kĩaga kĩa ngũkũ ũguo ithuĩ atinia kĩaga kĩa ngũkũ na nyamũ iria ciĩtagwo 3 plywood ya acio 3 ply okay plywood agĩtinia rĩu agĩtũne gaka no nĩ kĩaga kĩa ngũkũ atinia gakĩhatwo wega tũkĩneo tũgĩkomborithio we stayed there for a while na mathĩna no nĩ twendanĩte mũno my brother nĩguo wendo ũrĩa wĩiguaga wa biũ no tũtiakararanagia nĩguo rĩu twĩ hau rĩ nĩguo ngũmenya kairĩtu gaka nĩ gathomo kena certificate ya form 4 tũkĩaria ũrĩa andũ maragia tondũ ndingĩagĩciria tondũ nĩ kairĩtu ndahika kameidi
ugo ndingĩcirie kena kĩ. Okay. And I was still anointed. Okay. To maguta ma Ngai nĩ ma Ngai. Ndĩrakwĩra atĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ngĩruma kĩrĩa Ngai arathimĩte. You see that anointing? You cannot curse the anointing of God. You can curse someone, a person will suffer nĩ tondũ wa curse yaku. But the anointing of God will never suffer because of your curse. Tondũ authority ya anointing ĩna Ngai. So ngĩmũria rĩu rĩ wĩriragĩria gwĩka atĩa kĩnjĩra we no wende gũbundithia twana. Ngĩmũhoera in the morning. Ngĩmwĩra ndathiĩ wĩra rĩ ndathiaga mũjengo. Ndathiĩ wĩra rĩ nawe ume ũgacaria kũndũ ũngĩthomithia. So akiuma athire cukuru igĩrĩ ya gatatũ rĩ agĩcemania na mũndũ wendaga kũhingũra cukuru. That is how she became a teacher. Okay. Na mũndũ ũcio ndamũrĩhire for 6 months but nĩndaiguaga safe tondũ nĩaragain experience. Ũcio acokire akĩremwo nĩ kũrĩha nginya nyũmba akĩhingania akĩũra. Niũ nani ngiumĩra aciari makĩnjĩta ngiumĩra nĩmanjũĩ makĩnjĩtaga pastor. By the way, kuma ndakacwo ndaikaria 6 months nyũmba Ngai akĩnjarĩria. In fact ndakacwo ndaikaria Sunday cigana ona nyũmba twahikania tukĩjoin mũhunjia ũngĩ wetagwo Ben. Ndamũgweta tondũ nĩ my friend. Na tukĩhunjia nake mũno Ben. Okay. Ndamũthakagĩra keyboard and so forth. Nginya keyboard nĩ ũgũthaka? Ndĩmuona ũcio ndĩmũrathime mũno. Nĩwe ndathakagĩra no ndimĩhutagia rĩu ũndũ ũngĩ note. Ndũngĩmenya. No ti atĩ twĩ nyũmba tũworship mũno twĩ nayo nyũmba. Na kũrĩa ndagĩthiaga Ndeia itanakĩhingũra kũrĩa Gaciĩ ndĩrakĩmĩthakaga tondũ ndigũkĩenda wĩra wa Ngai ũgwe. I can fit in every area tondũ ndingĩenda wĩra ũgwe ngĩonaga. Now ngĩgĩthiĩ kũrĩa kwa Ben akĩona ndĩna kĩheo kĩa Ngai gĩa kũhunjia na nĩakĩheaga kũhunjia ũguo. We continued together. Kanitha ũcio ũkĩhingwo Ngai akĩnjĩra ngacokanĩrĩria ng'ondu ciake. Ngĩthiĩ ngĩcokanĩrĩria ng'ondu tukĩanjĩrĩria kanitha. Andũ moka mona matirona ona biũ ũrĩa maronaga wa Ben rĩ. They left. Twathiaga thukuru yetagwo ndiũ kana ĩtũraga yetagwo Leeds. Na hĩndĩ ĩyo menya ndĩrĩona mbara nene mũno tondũ nĩ after 6 months kuma rĩrĩa wahikanirie rĩu nĩ wanjĩrĩria kanitha. Ũguo ndĩna mbara nene mũno kuma kũrĩ ahunjia the local preachers. Nĩ marona this is not good. Na niĩ ngĩkĩyũmia ta gathabuni ga gacũgũ. Ngĩkĩamua nĩ ngũkĩruta wĩra wa Ngai. Na tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthũmũ. Rĩu tũgĩkora twathiĩ ithuerĩ na mũhiki wakwa. I ministered to her alone. Nĩatigire wĩra? No araruta wĩra hana harĩa. Na nĩatigire wĩra wa warimũ? No araruta. Twarĩ ndũgũ mũno. We could sit down and talk and agree what to do without any fight. Na ngĩmũhunjĩria wika almost 6 months. Na nĩho Sunday ĩmwe kwaingĩrire njoete moko igũrũ ũguo ngĩhoya ngĩigua atmosphere nĩ yacenjia. Na kũihũrĩte atumia na ciana. Ngiuga amen ngiuga amen. Wĩ mũciĩ kana wĩkũ? Nĩ kanitha rĩu twĩ karumu-inĩ kamwe ũguo. Rĩu kũrĩa Mũthũmũ. Na nĩwe ndĩrahunjagĩria almost 6 months. That's how mũhunjagĩria ika kanitha-inĩ? And we were very comfortable. Yarĩ ndũrĩ mũndũ ona ũngĩ? Ndiarĩ ũngĩ. Nĩ tũraiguithania he kanda twakoretwo nayo hetagwo Mũranga no nĩ yagĩthire gĩtũtiga. Tondũ yaugaga twabangaga tũtĩ na tũtĩ 12 twabangaga 10 harĩa na twĩrĩ haha mbere gakwa na ka Mutumia harĩa ũguo saidi iyo gĩkiuga itĩ ici icokio mwena ũyũ. Icio cianyu nĩkĩ? Tondũ macindano marĩa magĩkorwo gĩthomo-inĩ rĩu gĩkĩona rĩu nĩ twakĩnjĩrĩria kũrũa na finally agĩgĩthiĩ. No rĩu mũndũ wa Ngai rĩu nĩ twagĩtungatire biũ kanitha ũkĩrũgama. Ngĩregister ministry yetagwo Roots of Judah Worship Center. Ũngĩkorwo na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Roots of Judah Worship Center ũkamenya nĩ ndambĩrĩirie kanitha wĩtagwo Roots of Judah
Okay. In fact mutungatĩri ndanengerie certificate ĩyo thutha mũtheri ya Root of Judah twaiguithanĩirie we wathiĩ wa establish ministry mwacenjia registration mwikire atongoria anyu maundu ma bengi mwikire atongoria anyu ritwa ukanjokeria trend na ritwa riaku but he refused. Okay. Uguo nange kuhingura DDC ri ne ndamwariirie. Okay. Na akirega akio tutiaritio guo but I said it is not about the name, it's about the anointing and the calling. Niguo Riu ri ungagithio samana kiruta kiu umenya ni nie founder. Niguo ugithi failo ini kuria ni nie founder. Okay. Na mundu wa Ngai ni twatungatire muno nginya andu makianjia gutuika challenged. Giuka wa Ngigĩ tauni we preached ndi wa Ngigĩ tauni niguo nda graduate Bible school. Okay. Ngĩka ndekire diploma in biblical studies. Ndagire graduation iyo ndamekeire wa Ngigĩ. Na from there ndi wa Ngigĩ ni ndakigire na andu mayukaga magakihonoka ngabatithia rũĩ and so forth. Na hakigia na njamba ĩmwe yarutĩire nĩ kũhingũra kanitha, tũkũhingũra kanitha kũrĩa nĩ ũkĩgia na mũndũ araigua ena icoka. Andũ amwe atũjoinire kĩo nĩ kũhingũra kanitha kũrĩa gwĩtagwo Gaciĩ hamo Gaca. Okay. Ũguo Gaciĩ rĩ ndanjĩtie gũtwarwo tene. Okay. Na njamba ngĩgĩthiĩ ngĩmĩethera fomu kĩ ũguo ngĩmĩethera pulpit tũgĩthiĩ kũu tũkĩhingũra kanitha hamo Gaca. Niguo. But along the way we fell out na ngĩkĩgĩra indo citũ na ũhoro ũcio ũgĩthira. Okay. Iria ciarĩ cia ministry ngĩkĩoya ngĩcokia kĩrĩa tondũ mũndũ ũngĩkĩigua andũ gũtwarana na andũ nĩ wega gwĩcokia indo cia ministry yao. Very true. Then along the way nĩ tũkũgĩa kanitha kũrĩa gwĩtagwo na ũkoragwo na mũini ndikũkana nĩ gũtũraga Kariobangi South. Okay. Na onaguo rĩu twĩ Kariobangi South nĩguo marĩnjie kwanja gũshake. Okay. Arĩa mamenya marĩnji nĩ kwanja nĩ anjia gũshake manjiri kũhũra handũ ha kũrũgama nani. Arĩkũ? Kũrĩa Kariobangi South. Tondũ marĩnji nĩ kĩe kwambia gwĩka. Rĩu nĩ ngũkũhe hau. Rĩu naguo ũgĩkiuma moko-inĩ makwa. In a very painful way. Okay. Na ndĩ wa Ngigĩ rĩ nĩ ngũhingũra rĩu twanjĩtie gũkararanagia twatio gwĩka ũndũ twanjĩtie gũkararania. Nĩ after how long? Nĩ after rĩu tũikarĩte in marriage kĩndũ 3 good years. Nĩ twanjia gũkararania. Na ndũgathake na marriage ĩrakararanio piũ to an extent gũkagĩa na fight. Na marriage ĩgaikara 4 years 5 months after area yarĩ ĩtatũ ya gũikara wega. Kwagĩire tarĩ kĩndaimono kĩaingĩrire. Ngokĩra ngakora mũtumia rĩngĩ ndauga kĩũndũ tu ngokĩra ngakora thimũ-inĩ yakwa niĩ ndiaroraga thimũ ciake. Rĩu ũkorwo nĩ andĩkire message na ũkorwo you are from the other gender nĩ ũyũ atumia bunjo. Na rĩu rĩ ahunjia rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩragwo nĩ atumia. It is true. Na mũhunjia wothe ũranjĩra ũrĩa nĩ oĩ. It is true. Atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tutadisclosaga kũrĩ atumia aitũ nĩ tondũ wa oath of secrecy of that office as a man. Niĩ nĩ njũĩ to mũtumia wakwa thaa ici nĩ mũtungatĩri na niĩ ndĩ mũtungatĩri. Nĩ njũĩ he security angĩrwo nĩ mũndũ rũme aigue ndekota kũmĩdisclose nĩ tondũ wa secrecy, the oath of secrecy. Na onani no njigue rĩngĩ ũndũ ũrĩ ti important gũtinda ngĩmwĩra nĩ ndiru naguo tondũ mũndũ ndarauga arenda gũkoma nani aranjĩra ũhoro wa marriage ciake na kĩ na ndĩkĩrĩ mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai ma gũsolve that. Nĩ ngoretwo ngĩkwĩra maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu rĩ atĩ wamũkoraga thimũ-inĩ ũgĩũkĩra? Ngĩũkĩra ndĩramũkora thimũ-inĩ yaku. No ndiamenyaga nĩ Gacĩra aretha. Okay. Tondũ along the way nĩ ndathire ngĩandĩkwo nĩ Music Copyright Society of Kenya. Ndandĩkwo nĩ Music Copyright rĩ nĩ ndarutaga wĩra aggressively. No na kũrĩa twaruta ibarũa nake ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ twahetwo mũtaro wa maĩ na twendaga gũthiĩ gĩcagi
na tutiarĩ mbeca mũtaro ũcio ndirikana ndaũrĩhĩtie kĩndũ 7,000 kana ta 8 mwenje wa kwenja ndahetwo wa maĩ but tukiaria nake tukirana twenje ngenja akaruta tĩri na mwene okari akora tuthiete makiria ma nuthuri agituruma muno agitwira ugire munyumbanire na mukaguo thine kai nanyita na karima enda ake John ngimwenjera na kwa kihe 7,000 na tukikimeki guthie gicagi we could work together very well na ne ngwirire na haria ne hakunukire riu cukuru na cukuru tukimita Faymark cukuru mwahingura kana na haria iria kwira muthuri uria ne aremirwo ni kuriha cukuru na agitiga ciana aciari makinjita ngioka ngicokanĩrĩria aciari nake nĩ akoretwo ndamwethera wĩra na kũndũ gwĩtagwo kĩbĩcĩko wa gũthomithia ũguo nĩ ndamwĩtire na kũu kĩbĩcĩko ngĩmwĩra hĩndĩ na aciari haha ndĩrenda rĩu ume ũkothikĩrĩria aciari atwa maugire mekwenda gũthomithĩrio ciana ici ũrĩa marathomithia matigũcenjia mwarimũ na matigũcenjia cukuru nĩguo so ngĩthiĩ kwa mũtumia talk off ngĩaria nake agĩtũnengera nyũmba so we started the school that way tutiamitwarire na haria twamitwarire the other another premise though finally twacokire na haria twathi ku register school twaregister Faymark Faith and Masharia Faymark na sukuru what was doing well no rĩu menya nĩwe wĩna knowledge ya gũthomithia nĩguo ũguo nginya kũhandwo fees na so forth nĩwe rĩu ngwĩciria hau nĩho meciria make magarũrũkĩire makĩona kanda ĩno rĩ tondũ niĩ ndacoka ndandĩkwo nĩ arathomithia ndĩrenda wone nĩ arathomithia na ndĩ mwandĩke nĩ Music Copyright Society of Kenya the agent wa collect mbeca cia license so I could make money we nĩ mũira o kũrĩa arĩa angĩkorwo nĩekuona nyamũ ĩno atĩ niĩ nĩ ndahũra nĩ athiaga akahũrwo mbica na tablet ndamũgũrĩire yetagwo Techno Drop 8 ana magirikana rĩa komite Techno Drop 8 ndamũgũrĩire tablet athiaga akahũrwo mbica agekĩra nguo boutique akahũrwo mbica akandũmĩra agekĩra nguo ta 3 ngarĩha ciothe amwe ĩno nĩ ndona ĩnjega na ndona ngarĩha ciothe akainũka nacio nawanyita ngamwandu karuge ngamũrehera irio hiu I treated her like a queen nĩguo tondũ ndakĩoĩ mũtũrĩre wakwa wothe wĩha na gũtigire mũndũ ũhikanagia nĩgetha akahikania rĩngĩ yani wamwendete biũ so brightly in fact nĩ ũngĩanjĩrire mũtumia wakwa nĩ ũrona tatarĩ na twahĩtanagia biũ na ngamwĩra kamwana ona SYMO aranjĩririo na nona nwanyita nĩguo rĩu rĩ thukuru gĩgĩthiĩ na ndĩ kũrĩa kwa Music Copyright ngĩbutwo na tigũbutwo ezin nĩ wĩra ndate nĩ 2017 nĩ gwateo nĩ twatunywo license you know the case karĩ nginya tũwaine mũndũ ũraherwo kana rwa tũwaine wega biũ ĩni 2017 tigo twatunyĩtwo license ĩrĩa nĩguo twatunywo license rĩ I had no other business na Music Copyright ndũthiĩ wĩra nĩ gũthiĩ kũhũrwo nĩ andũ and so forth rĩu rĩ nĩ ndatuĩka mũthuri ũraanaga now I have nothing nĩguo na rĩrĩa ndĩna mbia ndimũhithagĩra now she is earning I have nothing nĩguo I take over hau nĩho thĩna wakwa wanjĩrĩirie mũndũ wa Ngai na by then rĩ handũ ndarũgĩrĩra itaramenya exactly haraingĩrĩra mwaka ũrĩkũ haraingĩrĩra rĩrĩ marĩ njanjia shake up ici nyingĩ rĩ kũrĩa kanitha rĩ wa Ngigĩ rĩ nĩ oraga maita 3 wiki rĩu ndabutwo nĩguo atukinyire hau ndiũĩ ona he hĩndĩ orire thikũ 5 no ngĩmwĩka atĩ no ngĩmũrũma nda ndangiuga ararĩkũ she started cheating on me mũndũ rora thikũ 5 rĩ agacoka rĩ na ndarĩ kwao rĩ ndarĩ handũ arakomborete nyũmba rĩ eko no nginya akorwo handũ arathondekwo exactly so
shake up igituika nene ngigwa ndanjia guchitwo ngigwa ndanjia kuira ngoro now this time turathoma kanitha witagwo Kenya Revival Kerwa wanyu riu kana riu ni tuhingire Wangigi tondu shake up ya nene hari ndungihota kuhunjia andu kanitha ni mathiri kumenya mutumia ni arora so tukihinga iyo ya Wangigi now I have no church no anyita na tugithianga tugithie ndirahota kurokete exactly riria ndahingũrie kanitha witagwo Root of Judah Kayole though ngihingũra Kayole ri ndirecia ndaumite Kerwa nigetha thika tuhingũre Kayole na twahingũra Kayole na mũhunjia warĩ mũrata wakwa na mũhunjia mũrata wakwa rĩ etagwo Simon andu ni mamuya cio akerwa tondu ni meukirorera anyway there is nothing to hide here ni mekwirorera niguo na riu Simon ri nio ya no turahunjia nake kuria kiria njui mundu wa Ngai ni egwikira ni ngucaria bana iria yari ya Kayole the designing tondu ndia korirwo ndamicuria niguo atoete muiritu uyu na riu Simon ni aroka gwakwa gucera riu ndacokire kumenya thutha nderagwo ni brother yake nginya itari kuo ri ni okaga na tondu ikara kwa brother yake umite kwi mukari ni eraga kama kwi mukaga ikara kwi brother yake ni amwiraga athie gwakwa ndathi gwa pastor Macharia akorio pastor Macharia tha ici na ndagi kwa nyumba ri muthenya leo kaga tinda gwakwa itari kuo I started feeling teka atiriri tondu ni wahiuka muno hau athie ta mutego ni wahingura kanitha Kayole wahingura muno Kayole andu aria mooi ni mooi wahingura Kayole ri andu aria mari kanitha ucio ni mooi riu muruma gacie mugathi kanitha Kayole na mutumia waku tigacie Wangigi muruma Wangigi mugathi Kayole yes na mutumia waku na mwahingura kanitha na pastor uyu no riu pastor uyu ri ni ndahingurira Kayole wa muhingurira we ethi waku tondu riri na nie ri ngimuhingurira Kayole ri ni nyonete handu Githurai 45 uguo ni nguthi handu tuhunjagia na muhunjia witagwo Bishop Margaret na kia ni giake tutirariha na ni akite kanitha wi haria thoko-ini Githurai 45 haria thoko-ini thoko ya mboga uguo ni ndamenya atiriri ni twaceto tugwikira headquarter iria yari Wangigi tukumikira Githurai na tukona kanitha wa Kayole niguo tukaga na mutumia twakinya Koja ri tugithie stage ya guthie Githurai na haria Ronald Ngara na haria kianda ngamwaga along the way ndakinya Koja ngamwetha ngamwaga ndahura thimu ndaroya ni amwico kahora athire Kayole korwo wi serious muguthiaga nake uguo tuguthia Githurai and she is the only person who athi gutongoria worship Githurai akora iwa muhurira ndaroya kindu tha 4:05 na nuthu uguo ndauma ri jari ndahurira Simon ri ngamuria atiriri ati kanionete mutumia wakwa ko kanjira ni aramuone ku kumbe no rainithia ku athire Kayole magacoka nie ndauma ri tha kenda ndi Wangigi abo horere tuthio kahora athire Kayole kanitha ni akwihithire nayo wathi Githurai nake mwanake uyu ri kwi mundu akoretwo akomia mbeca mwanake uriku uyu Simon na ni mundu ina family yake na une umire kuri mutumia wake na ki tiga kuhiuka uguo rahiuka tuthio kahora reke hiuke tondu kwaria details cia micii yene ndirenda twarie cia yene ndirenda twarie cia waku tuthio kaho haya ni athie Kayole nawe ni wathi Githurai hau niho turi tutwarane wega turathi thueri Githurai Kayole ni Simon mukoranirwo tauni twahingura kuria gwa Simon kiria ri Kayole ri riu turabatara nie nake tukorwo Githurai no riu ni muoranirwo tauni na ne a twinkling of an eye gucuka ngari uguo andu-ini ukamwaga athie kwa ngari cia Kayole ukahura thimu ukaga we ugathi Githurai ni ngathi Githurai ni kugerekia gwika atia wahurira uyu wi Kayole agakwira ni aramuona ku after kindu tha 5 tha 6 gwika atia gwika atia
ungika atia we ni gutiga githomo ni kuma utige andu kana ni nguma uthi kayo ore ugekete ngioya nduthire hakuhi ugekete kamenye ni kiagirire. Let me tell you this is the challenge. Kanitha uria no waku. Okay, ndirarega ni wakwa, but how could you do that? Wagirwo ni kuria mukagua uguo acoka muci ti kanitha-ini na kanitha uria niwe munene ku uguo ndungithie othikiririe othonyite wega so abo horera andu ni tofauti na kwa Ngai kwendaga ngoro iria horeri na tuinaga andu aria thingu na hore me ngoro njega thikiriria we ukahorera tu ngahorera no nginya hunjie ngondu cirehirwo githura-ini ciakwa na ni Ngai areheire ndigitindanira nacio tigana nacio we no menya ni ndeheirwo na ndui repercussion so na hubiri then ngakinya wangi githaa kenda we kuma kayoreri alikinya thaa imwe one Sunday about tige ni akinya rita ria mbere niguo we wakinya thaa kenda no amuhurira thimu akwira atia ndangioya okay ndangioya we ndimwikate SYMO ndimurage murage ni mundu ndangioya thimu na ni wakinya nioka haya ndarĩrĩa kuma hau the explanation yene ni ukumuria yes ukamuria atia uthire atia what happened the explanation it is atriri undu happen ki mistake it is a well calculated move now it is not by mistake na riu ri arega ku explain ugu ikate no gwikatia ugakira ugu isawa no kunege na ngakira yes gwikatia nigo kimumeria na ni mundu mugima korake jokereria then kwira ndigikoro anandire namo kaigoragwo reke tukirikia ni ukumenya uria ngoragwo ndi umuthi riu ri na uhoro ucio gathira yes no niki I am a pastor beginning ya marriage ino ri ni ndarihire thogora munene muno wa andu mani accept ni tondu uria ndekire okay nwanyita now I am a man of God who is now established no menya hindi ndirathi nyumba ya mubiti so umenya ndirathi nyumba ya mubiti we na kiori ni guoya wa ku lose family yes as a pastor as a pastor that is bull kendige uga ne bullshit no le ure even today na hau ni ho andu marasafira even today aturu ni ndiretigira ni undu wa image ire ndinayo let me tell you gasafa cool down sir ndiraria ndi mundu gereire with I have an experience of what I'm speaking about niguo even today the pastor Masharia undu uria moru muno muturire-ini wakwa ni ku lose family so no gerere undu wothe but my family I protect it to the maximum that means no korwo kigerera maundu maritu muno but because gama solve okama solve kana ne guthiniko riu hindi ndo solve wa solvaga hindi yo tugo solve I'm not the same riu ri thaicire ndina makari that's a discussion for another day no thaicire ndina makari ndukahure reke tu thaicire ndina makari ndihana uria ndari reke tu tucoke I was a very young preacher reke tu tucoke no hote kwira mutumia atiriri ndirakena ni tondu wa kena na nginyie as a king no horo cio thire na ndikwaria ringi na rucio ngacokera kwa ngugite mandu matatu ngacokera mau matatu no horo cio thire na ndingiruta nginya bara ira gatatu I'll seal what I'm saying ndirauga ndirakena ni tondu wa undu muna but I thank God tondu nie mutumia wakwa ri we don't have those languages tondu whatever uthikiririe she is a woman Ngai arathimite na maturity niguo na ni Ngai nyangereirie ngimachua so kwena maundu ndarwaga namo itangirwa namo exactly riu ri uguo ndukanjire nyambe ndare andu thaa ici ureke nyambe heane rugano tikumatara ona ndirenda tumatare tondu ngwenda guka muthenya wa kumatara ndauga that is a discussion for another day yeah nerega ku explain single upande nerega ku explain undu wothe yes
na ngaja ku suspect wanegena riu nikio Sunday ndoka ri ndakinya ri nona thaa imwe ni yakinya ngamona ndikana kuone guku tuku so akime interpret ni de mundu violent no anyita uguo thaa imwe yakinya ri ndahurire muthenya umwe akinjira akirega kuoya ngihurira Simon ngimuria wiku ndikonja ng'anie ku twinake haha ngimuria we mundu rume na hakiri nikio rekana mukawene konja thaa ici thaa imwe mumire ate kayore kanitha riu mwikonja tondu uyu pastor ikaraga ku Kasarani na niki areka konja ndakirahire muhiki wake riu njuri atiriri niko mbukagia mbokire thikonja Sunday ya keri ri mugucuka tu mugucuka ngari nyingi umwage ti ya keri we na nego thiaga gatatu na ya kana akiri kuhinga kanitha ucio na thie nyingate andu ona andu no tarona akiri kumoria nikio areka guku ni mutumia wao wena ruo na muhiki waku ni thomaga ku wena ruo na muhiki waku kira muhiki wa Jesu ndongiuga uguo no nginya ukorwo na ruo na kintu giaku tondu ni munene I have the right to go there. Let me tell you some. Let me tell you with all humility Ngai ari njira ciake cia mirutire ya wira no riu ri kanitha ucio ri utoire ndutoire bas nie ni ndoire nake uhingite tene nie ni ndoire nake okay chokia nditoire nake na sorry ni undu wa interview no kiria kiratuma muonengereria CNG tondu tuli arata na ni meka mingi ko ni mundu ungi woka for the first time ringi tutingirari uguo riu mwitikire kubioyo uguo as a discussion nginya ndi challenge na tuma kamera ini ni kukorwo ndina bara nditumuno na atire bara my brother riu ri atiriri ndingiona gitumi kia we wigua ruo muno ni muhiki waku ukira muhiki wa Jesu muhiki wa Jesu ni yana mwene we reke ngwire mene men ona aria maragia na makanirira guku mitambo-ini okorwo he kindu ngitunya mundurume kimunine ni muhiki mutumia ni kanitha kanitha nona kanitha ungitunya mundurume kanitha riu ma pastors yes ni agukua kabo mutunye kabo thina muhiki wake kanitha ni makiria ma mutumia wake ni makiria ma gacungwa the pain of a church it is beyond the chain of a side the pain of a side chick side chick riu no umigwete handu no riu ndauga guo ni riri kwi muthuri ukurite gacaria side chick na igua kakuni kuiganagira okay the pain ni very high okay riu ri reke tobe tume hau uguo ti Sunday ya mbere na ya keri na ya gatatu na riu we ndungi agikoragwo wi bumper yes mugicuka ngari ugakoragwo ukimenya ni ndathi ndaheana wira na ndari hambana na nijo ni gwikirwo haha ni Georges ndari hambana ya kanitha wa Kayole we mwene auga to rugo ni guderirwo ni Simon auga ndeguthoma na kanitha wa Roots of Judah mutumia so ndakinya handu riu ni ndirauma Githurai ndahunjia ngoya ngari cia Kayole ngathi Kayole gwika atia akiri kuwa ri nigetha ngimenya atiriri ona uraikara ku mundu to riu kinyete handu ndurainuka riu nginya ni agakuinuka haya tandaririo horo wega hari ambiririe kwa okwira andu atia tondu because you are a pastor na mukago ndurainuka okwira andu atiriri ni ha ambiririe kwaga kuinuka na kanitha ucio wa Kayole ti uguo wathire atiriri muthenya umwe tukiuma Gwakwa Sunday tukithie twakinya stage ingi mwaga ndirenda undaririe uguo I can't remember the exact date ti date the nini the scenario twathire uguo tuthiaga akora twathiaga uguo tuthiaga akora ora ri ngimwaga na ngimwaga ona hwaini na niguo ndirauga atiriri na kigwatia ni ndirarakara muno acererwo iri hindi no wamenya ni arora ari ndungi agikoragwo wi bumper mukiuma ngari ukamikika sure reke ngwire Simon hena mbica itakwirite utaramiona niguo wanu mwiritu uyu ri ithe ikaraga wa ngigi na tire mu muciari ni mu mureri okay nare na bunjo nake view bunjo atia amuhuraga view yani iria ya nginya munene
Yes, ona Gwakwa. Bara. Aramuona hituka ti bara ya mwiri. Aramuona hituka kahura thimu kwi nyina. Akamwona ndona mwari guo na ndananjariria. Na we uyu ndanamuona. Okay. No anyita. Oh. Gwakwa ni kwarugagwo irio ikarega kurika hwaini. Ni bara te. Ni bara irauma na guku gicagi. Okay, okay. No anyita. Ugo ndiri na support ya aciari. Oh. Ehe. Niĩ nĩ thiĩte ngetana. Tokongia maiki no tukuigua wega mutungatiri. Esa hau. Ciugo cia kustika hana ta cirora. Esa bai. Nĩ thiĩte ngetana, ngeta arata tukaracie. Ngagĩciria no koingi kĩracia rĩ kũmũritu ũyũ rĩ. Thĩna no gĩthire. Na aciari no makĩigua atĩrĩrĩ mwana wao ndorire. Tugacamania kwa Amagu. Harĩa stage ya ĩtagwo ya Magu. Whatever I'm saying na nĩkĩo ndagweta wa Magu. Nĩgetha andũ mamenye atĩ I'm not lying. Tugacamania na mbeca ikarutwo na kila kitu. Tũgĩtua gũthiĩ ũgatuĩka mbathi ĩtwo. Ũgatuĩka rĩu ithia kahũra thimũ. Ũkahũrwo thimũ kuma gĩcagi. Atĩ ithe na cira ĩ. Na nĩarona athiĩ ciranga mweri cigana na hota kũnyitwo rekota kwamba kũhandwo maũndũ mothoni. Na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio nĩguo mũgũthiĩ. Yes, na nĩo ĩ. Na tũharĩrĩirie for so long. Ati athie cira ni akunyitwo ati ndoĩ kana ekuohwo itũmi cia ũtangĩmenya nĩ cia nako uthoni ũgĩtĩra ũguo exactly noguo ndĩrakwĩra ona maybe some of my brothers they don't know what I suffered matiũĩ ndwamerire we ona githĩ ndwamenya ũmũthĩ ũmũthĩ tigo waigua ndĩ na kaũndũ ũngĩenda gũthikĩrĩria I don't talk about it. Riu ri muthuri ri ndirambia kuiguira tha. Ndukanjiguire ciaki. Reke tu nguiguire tha. Itaragi itakina thina. Oto nini. Riu ri. Tandariria haha riri ni mwathine no amwaga na hwaini no amuhurira thimu ni arega gucoka. It was not a big deal. Tondu ni ambitie gwika maundu macio. Yeah. For wrong. Na riu hindi no agucoka thie ku. Ego thiorure oni ndi mwethe. Ndukumenya kuri ari. Atagikiuga. Akitu tutoriona ugikaruma na fraithi. Ndugigate. Ndigagataire ngire pastor. We. Haya gaguthiurure umwe we no yo kamwetha. Exactly. Ukamuruta ku. Ndiramenya uria ngwaria tondu na iritu anene na ndingĩenda mone interview na mundu aigue tadacoka thi muno no nĩ atĩrĩrĩ I suffered ni no ni athia nogari orura nogari no thimwe gwĩtĩkĩra kwanja kuoya na gũcokia message ciakwa tũgagĩcamania tũgakĩaria kamũcokia oye no anyita na ndirenda andũ mamenye now nĩririkana hĩndĩ twaumire Kesa na twarĩ na SYMO ũcio na tũgĩũka na ngari ĩyo arĩ na ndaikara Mararo ndĩtagwo Mararo he ngari arĩ nayo ahetwo ya mũhiki ũngĩ warĩ wa Rwaka pastor ndiũkaga nake akĩrĩ o mũrata we ndaiguaga tũbununu na tũgĩũka nake na ngari nĩgetha tũtigũkĩamba gũkomakoma nĩgetha ngari ĩcoke ĩke atĩa twakomakoma ndĩgũgĩcokio na nyũmba ya bedroom igĩrĩ Mararo ndana nyũmba twathi gwakwa muma Kesa ndana nyũmba ya bedroom igĩrĩ tumĩte Kesa Keno na tuoka rĩ niĩ mũndũ wa Ngai nĩndokĩrire tondũ ndathiaga wĩra twagĩũka gũgĩkĩa ũguo ngĩkomakoma kĩndũ ta mathaa matatũ ndatigire mũndũrũme ũcio kũu na ngiuma ngĩthi utakũmenya no ndiũhe ũndũ ũthiaga na mbere kai niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ maririo nginya nĩ atumia rĩ maririo thutha wa matiga marĩ erĩ yes amani ona yanga wari na gathĩna tiga thĩna I trusted her how reke ngwĩre mũndũ wa Ngai if today no wĩciria gũ suspect your wife suspect uge na kanua kana ũrie marriage yaku nĩ igecegĩaga ona aragũtrustĩte atĩa so I could avoid kumutigana mũndũrũme nyũmba rĩ I could avoid yes nĩ ngũmũtrust mũndũrũme ũyũ I was naive okay na no wega tũmenye atĩ nginya mũndũrũme ũcio nake arĩ o wawa na tondũ arĩ
no igando amamenye atiriri guti mundu tari wakorwo na season yake ena Eve. Very true niguo That was my season. Na ti ugu niguo na rĩo koragwo wĩ thĩinĩ wa marriage na wĩ naive na mũndũ ũcio na nĩ twaragia twathiĩ mbathi-inĩ rĩngĩ twĩ mbathi-inĩ na Simon agakinya kairĩtu ũguo gakuĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ ũguo agakinya kamũrora agakahingĩra ritho okona nĩ macenjania namba ngamona na mũndũ wa Ngai na wĩ pastor maũndũ mau ti mega ndathi ndera Mutumia akoria andũ monaga kĩhe Simon Ngai niyo na arũme othe mangĩthira thĩ ndingĩoya Simon ndingĩkoma na Simon nĩguo ugaga kumbe njĩragwo ũguo nĩgetha ngunĩko kumbe Simon nĩ gathenge gake haya mũthenya ũyũ rĩ nĩ wauma na ona mũndũ ũcio no ana ũcio ũretĩkĩra gũtigwo nyũmba na mũkawene tondũ ũkiuma agĩrĩrwo ũgereke tumanie nĩ wa matiga reke ngwĩre I was so naive ũkĩmatiga ũgĩthi wĩra na he mũtumia wa mũtungatĩri werĩte mũtumia ũcio akĩmwĩra na marriage yanyu ĩkaninwo nĩ mũndũ ũyũ mweheriei mũtũrĩre wanyu na wĩre mũthuri waku nĩguo nake akĩaria ũhoro wa mũtumia ũcio na marriage ya mũtumia ũcio rĩ atwĩraga agĩtuonagio na mamũthũire ũguo nĩ atũthiaga mbere nĩ kamũndũ very cunning gakamuonia ũrĩa mũtumia ũcio mũthũire nĩgetha rĩrĩ kangĩkiuga ũndũ tigeke atĩa kũrĩ andũ tũtarĩ twaranĩria ona ũmũthĩ ti tondũ ndĩna thĩna nao na bitterness no nĩ tondũ nĩ marũgamire na kamũndũ kau mũno makiugaga atĩ gatingĩka ũguo but finally magĩkora nĩguo kũrĩ tondũ makĩhikanirie bote gũkinya hau naguo no tũgũthiĩ wathi rĩu wĩra rĩ wa matiga kũu I don't know what happened na gũcoka ume nyũmba thaa cigana ndiũĩ kumba rĩrĩ yarĩ kuo I can guess yarĩ nditũ I can guess na rĩrĩa ndanotire rĩ hĩndĩ ĩmwe twekire atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kayole rĩu ũndũ ũcio rĩu ndanjikũnũti hena gathĩna gataumĩrĩte twathi Kayole kanitha twarĩkia service rĩ jana ĩno yatwena tũthiĩ kwayo tũkarĩe ranji rĩu wĩra nĩ ũthamire Gĩthũrai kanitha rĩu ũrathi kanitha nĩ ũrĩa ũkoragwo na rĩrĩ kwĩna service kũrĩa na rĩu gũkoragwo twena mũtungatĩri ũngĩ na gĩtuĩka tũthiĩ service tũkarĩe ranji after service na tũgĩthiĩ yaikaraga na hau ũgĩthiĩ Santon na tũgĩthiĩ na twathiĩ rĩ tũkĩgũrĩrwo kwarĩ na iria tũmĩnyamũ tũngĩ ũguo tarĩ tũkeki na mwanake nĩ akoretwo agũra screen nene mũno agũra gĩtĩ kĩerũ ena riko rĩega rĩa gasi kamũtũrĩre karoneka mũndũ ũcio rĩ nĩaraikara mũtũrĩre mwega rĩu niĩ nĩ akĩhenagia atĩ ndĩrathire ndĩragũtha ndiru atĩ arendagia mĩgũnda ndĩragũtha ndiru ĩmwe ndĩrahetwo ndiru nĩ mũhĩndĩ ndĩrendia mũgũnda ngawa ĩka cigana ndĩrona 300,000 gagakĩanjia maũndũ manene mũno tũikarĩte hau thĩ na no niĩ ndĩ mũbute nao nĩ moĩ ũrĩa moĩ ũyũ ekire atĩrĩrĩ mũirĩtu atĩ ũguo atĩ nĩ kũhũna na twĩ haha agĩbungũrania kĩbungo gĩa thikati gĩtarĩ gĩkiuma njogu ngĩmũrona ritho rĩramwĩra hinga rĩu akĩona nĩ ndarakara agĩthithia riko ngĩmwĩra we nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũraruta ta bufunga hiyo kitu twauma rĩ ahũrĩirwo gathimũ twĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ mũgĩthiĩ rĩu tũkĩinũka kĩndũ mathaa ma thaa igĩrĩ rĩu rĩ ĩrĩa gĩikarĩte mwena ũyũ na ndĩ mwena ũyũ mbathi nĩ ũrĩa ihanaire ciĩtagwo MSL ngakĩ rĩu handũ ha kuoya na gũtũ gũkũ mwena ũyũ ndĩ oire na gũtũ gũkũ kũngĩ no niĩ nĩndaiguire tondũ kamũndũ karĩa nĩ karĩ mwarĩrie wakwa nĩndaiguire mũndũ ũcio nĩ Simon Simon Makonde ngĩmũria atĩrĩrĩ no ũcio wakũhũrĩra thimũ na hithi ũcio Simon akĩnjia hĩ nĩ my friend mũrata wetagwo Agi nĩ Agi na njĩra rũciũ rĩ arenda tuonane ngakĩ rĩu Monday nĩ ndarakarire mũno na ngĩigua ruo rũru mũno na ngĩremwo nĩ kwaria tondũ niĩ ndaigua no waria
na riu ni abanga rugendo rwa madi okay no anyita I think ndio skuru yari hinge skuru yari hinge madi ri ni gwagikia na ningira ngai ndikuria kindu na ndikunywa riu hindi ni uraigua fununu na andu asa okay he mundu anjirite ni amuonaga na kandengi yari wa ngigi ngirega okay he hindi ndamunyitite na chat tablet niyo tondu ndamutwarite college anaugaga niwe werihire ona thutha ucio necokire kuhura muno akiuga niwe wandeire Bible school ni Bible school ni sponsored ni Americans itari ndona nginya umuthi okay ni school ya ndathomeire Bible school I was sponsored by Americans itagikwira ni ng'ania kana ni ng'ania okay and I can take you to that school uthiurore kana ndi kindu ndarihaga gi fees ona ciringi no okay uguo ni ri ndabataraga kuruta ciringi 500 per semester okay ni ndu aboso iri ya gona so forth na maratathi maigeranio okay no the whole cost ya scholarship ni ndahetwo ni Americans aria mundu ri wa lecturer wito tondu mu America witigirite ngai ndendaga ku disclose kuri andu ati American so and so arathira sponsor ya no ni ithuĩ nĩ twekĩragwo we are sponsored by a certain group ya Americans na nĩ mokaga athũngũ acio na nĩo mandĩhĩire nginya ngĩka diploma okay na niĩ ndathomire diploma na mĩaka 3 ndathomire na ĩrĩ okay tondũ ndathoma mwaka wa mbere rĩ nĩ ndandizaire gũikara cukuru mũno okay nĩ tondũ wa knowledge ũngĩrũga semester ĩmwe itarĩhĩte ũngĩarũgire semester ĩmwe ũtarĩhĩte rĩ umenye no wabo tu gweka kigeranio kia diploma okay no anyita ugo boso guthimia ketatu okay that is what happened riu ngiaga kuri ha mbeca irio wa kuri ha mbeca irio wira gondo gwika kigeranio okay riu ri ni ndakimurihagira kiria thukuru na ngimone ndamutwarire kia ndoi na ni ndonire muthuri wa mutumia ucio ndamuconnected nake na niwe wakiriri utari we mutongoria wa college yo ndonire chat ciao makiaria maundu mo ma bafu haya na ngithigi confront muthuri ucio na mutumia ucio wakwa andu amwe ni ndakureheirio muthomithie why this na ngimuria uracokia niki maundu ta maya muraria ki what are you speaking about what are you talking about tono waganu mara so akiri eni murufio eni murufio maundu moriri riu ri na ugikiona maundu ta mau ni ukimenya kindu ta mweri mugima nyumba wa atmosphere ni yagicenjia riu mundu wa ngai ri atmosphere yagicenjia riria wonire maundu yes no nginya cenjie ni ndakiritwo horo wa kandengi na ngikimuria na akirehe thina muno na nigwenda ngwire ni ndacabire a lot ni tondu wa gukorwo ndiramenya tu maundu tu na ngoria so ndakinyite handu ngaigua ona ndaigua ri ndiruragia tondu wanjuria kana ndiguite na mundu okay ndiruragia okay na ni wega ngwire mundu wa ngai ona diploma yo eka ri ni ndiamionire okay iyo ya ICD ni ndiamionire na along the way ni ndetitwo ni my radio music copyright ndetitwo ni my friend umwe we wa ngigi ona umuthi ena cosmetic na kidariria kindu gitagwo dim case na kijento kwa busobu thini wa group yitu waigira dim case nigetuka gusainagira runi nari ugure handu ngimera ndiere kugura handu ndenda kugura ngari ya cukuru so I came and I explained to her uhoro wa dim case niguo athire mbere yakwa kihuria maratathie wika okay ndamwira uhoro wayo so gikiuga to no mutumia ri ndina thina ngianjeria gu save mbeca ciakwa na dim case no ni athire na ngirikana ri kindu ciari sako-ini yo ya dim case na ndingĩhota gu complain I'm not a signatory ndiri atia no haria twakiguithaniirie tucoke haha mande ni auma na ni agithie na ndera ngai nie ndikuria kindu ndenda u reveal the truth my brother I prayed ngihoya na mundu rume ahoyaga ukomete thi ugeta ngai wa rume tondu ndonete view mutumia she is no longer faithful to me na hario hindi riu na hu ni ndirarigwo nguhauga atia hauge ndukarigwo uri ungihauga
Arĩa hĩndĩ ndacerire gĩikaro ngĩkora gĩikaro kĩu nĩ ũĩ gĩko kĩa mũndũrũme kĩngĩtigwo gĩikaro ũrĩa gĩkoragwo kĩhana nĩ ũkũigua gũkũ gwĩgũtenderũ ũkĩigua nja ĩyo ĩno tenderie hau tirahatenderia na kwa ndĩna ciana cia airĩtu no kuga tũrauga ũgĩthiĩ ũgĩkora hena ũtenderũ nĩ ũkũria ndũngĩũria brother kainawe niki tondũ rĩu marriage yaku rĩ you can protect how that is how I was noguo nĩguo ndonaga maũndũ nĩguo ndonaga maũndũ na nĩ ndonaga wea ngĩndiga ndirĩ na future no wakua it's the end of the world so I could endure every nonsense I could endure every pain na nĩkĩo ndĩrenda mũndũ wĩ haha erore mũno you might waste many years ta nĩ ndawastire mĩaka 7 na mĩeri 5 na mĩaka 4 na mĩeri 5 yarĩ ya gũthumbũrana so much rĩu rĩ mũndũ wa Ngai mũndũ nĩ athiĩ ngĩhoya ngĩrĩrĩra Ngai ngĩmwĩra Ngai ndĩrenda niĩ tu ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩu the truth of the matter wanu ndingĩthi kũũria andũ tondũ ndathi kayore kuu athomaga njũria atumia ndiũ reaction na mone niĩ bishop wao no anyita kĩangwĩra mũndũ wa Jehova niĩ ngĩkoma ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ gatoro ũgakoma ngĩkoma ndakwa ndonire mbica yake ũrĩa gwĩkĩrĩte na ngĩona akĩingĩra gwa kandeo nyũmba ĩyo ngĩona akĩingĩra na ndakwĩra nĩ mũthenya kĩndũ mathaa ma thaa thita-inĩ ũguo hindi ĩyo hoete ndaigua nginya nyama tatarĩni na mendi ndĩrarĩa kĩndũ ngĩthitũka ngĩũkĩra ngĩigua ndĩrenda gũkoma toro mũingĩ mũno ndathire mũrango-inĩ warĩ na kanyamũ kathĩ na kaigũrũ no ũhingũre wĩna ngĩhingũra karĩa gathĩ nĩgetha oka ndakathumbũre oka aingĩre tondũ ndiũĩ ngũkoma no ndĩraigua ndĩna toro mũingĩ no bedroom ngĩhinga ngĩkoma na nyũmba ya bedroom 2 my brother reke ngwĩre ngĩkoma rĩu ũhoro wa mahoya nĩ twathirire tondũ nĩ ndĩraigua nginya nyama ta icenjirie nĩra ndĩrĩte nyũmba ĩyo na gũthaitha Ngai ngĩkoma niĩ ndonire mũndũ oka na ndĩ toro ngĩmuona oka mũrango-inĩ agĩikia guoko kahora atĩ ndikaigue akĩhingũra akĩingĩra na ndũkana Ngai mũndũ ũthakaga na ndungata cia Ngai ndũkathake na mũndũ mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai maũndũ maya mangĩ mothe maragio no ũthake namo no mũndũ mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai ndũkanathake nake akĩhingũra ndĩramuona tarĩ kũmũrora ũũ no nĩ kũrota ndaigua tarĩ kũrota ngĩona nĩ ahingũra ngĩcoka ngĩona nĩ okaĩ na hinga kahora ndikaigue ngĩcoka ngĩona nĩ okaĩ atĩ akinya mũrango-inĩ wa bedroom aremwo nĩ kũingĩra nĩ kũigua guilty atĩ etirania ha mũrango-inĩ ngĩhurumũka rĩu kĩu nĩ kĩrota gĩa ituanda ngĩũkĩra araigua guilty nĩ ũrĩa uma gwĩka ĩni ngĩhingũra rĩu nĩ ndokĩra ngĩhingũra mũrango wa bedroom ndakwĩra ndakorire ikarĩte ũguo akomeire mũrango akomeire frame ũguo aremetwo nĩ kũingĩra rĩu real hau Ngai ngĩconnect rĩu tondũ ndĩrahurumũka hĩndĩ ĩyo ndĩrathithina kumbe nĩ truth Ngai akũnyonagia the truth ngĩmwĩra we uma gwa Simon na nĩ wakoma na Simon ainainirie ũũ rĩu marriage yanjĩrĩirie kũgwa rĩu kuma hau wamwĩra ma ĩni ngĩmwĩra rĩu nani rĩ ndũngĩtuĩka mũtumia wakwa nĩmenyete ona nĩ ndĩrakũrĩtie ũhoro waku na Simon na thimũ ici arakũhũrĩra na ngamenya ona na ngamenya ngĩmũtarĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ ni hau ndĩ ndingĩtuĩka mũtumia ndũngĩtuĩka mũtumia wa arũme ngĩmwĩra rĩu rĩ kĩrĩa ũgwĩka kĩrĩa ũngĩbatara nyũmba ĩno no woe ũthi nakĩo you are free kwarĩ kĩndũ mũthenya wa Tuesday ĩno Thursday ndahũrĩirwo kwarĩ Monday Tuesday rĩ nĩ ekũroka gũthiĩ na egũthiĩ atĩrĩrĩ ndokĩra ndĩ mũrakaru ndauma ndathiĩ ndacoka ndoka hwaĩ-inĩ ndoka rĩu gũtirĩ kĩndũ ngĩ concentrate nakĩo
ndoka hwainĩ rĩ ndakora atĩ erugithĩtie na ndĩrakwĩra ngĩingĩra mũrango-inĩ rĩ mũramba ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa ũkũheo gũkũ ndũkarĩe okay ngĩingĩra ngora erugithĩtie hau ũguo atĩ ndĩrenda bagi rĩ maihũrĩte haha nĩ njĩtĩtie taxi ndĩrenda gũthiĩ na rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩanĩre rĩa mũico ngĩmwani tũtirarĩanĩra nawe ndarĩ na gĩthimo rĩu ndĩkora mũndũ warĩ mũrata uguo ndiarĩ na thimũ hena gĩthimo ndarĩ nakĩo anengerete tondũ akiuga nĩ agĩkoretwo akĩmĩki tũbeca ngũmenya thutha atĩ mbeca ici ngũmenya thutha atĩ mbeca ici rĩ ciakonagwo mũndũ na tondũ ndacokire kũmenya thutha ciakonagwo mũndũ warĩ civil na akonete kĩndũ 3 point something nĩcio ũyũ araheo nĩcio iraka nginya kanitha ũrĩa ngarigwo ũrambata atĩ atarĩ wa ndoro tondũ kanitha no wambirie gwakwo ĩni no gĩcoka ũkĩenderio mũtungatĩri wĩho watũkorete nawe Sahara mena pastor Kahonoki ũhana Kahonoki ũngĩmũrora no ti pastor Kahonoki wĩho ũcio apostle ũcio no akũhe ũhoro ũcio tondũ nĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo he pastor wĩtagwo tũmwĩtaga atĩa wĩho cousin ya Wangũnjiri nĩwe wangĩragia Nairobi ndarĩ mũthiru brother ndionaga onake tondũ rĩu ndarigagwo my friend wanjĩka atĩa ndakwĩra Tuesday ũcio auma rĩ Tuesday ũguo ngĩnjĩra ũguo rĩ niĩ no kuma ndaumire ndaingĩrire nyũmba ĩni tondũ rĩu no igua mũgambo wakwa ndũkarĩe na akwĩra mũrĩanĩre ndaingĩrire ngĩkĩra shati yarĩ ndaro na ngĩkĩra thuti njirũ so I left na ngĩruta raini ngĩkĩra mũhuko tondũ thimũ ĩno na ndĩkĩrĩ yakwa nĩ ya mũrũme ngĩmĩiga na aumire onayo anyway thimũ ĩyo na wĩtigire nyũmba akĩmũtwarĩra na rĩu we wauma arabu okay matua magũthiĩ mathire nayo tondũ ndauma ndathire nĩ njamba yokire haiya na niĩ ngĩthiĩ ni ĩgĩũka nyũmba gũkũ yes nĩwe wokire kũmũgĩra kana kũrara nĩ ngũcoka kũmenya thutha magĩcoka makiuma rũcinĩ na ngari na kĩ ngai marara kũu na ndĩretigĩra yũngĩcoka ũmĩkore ngũciria mũtumia ũcio nĩ aniranĩte mũno akamenya ndauga ũndũ ndirenda na ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico haya so I left na ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa we ũkwenda woe ona gũtuĩka nĩ athire na akĩnjambia mũno na akĩra andũ niĩ ona ngomaga na arũme nĩkĩo arandigire nĩ wanyita na brother reke ngwĩre ũhoro ũcio nĩ wahũrire mũno ndarũgama gĩtĩ kĩa music copyright abotiga gũkinya hau nĩ marara na nĩ mauma mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũgũcoka thaa cigana ndaikarie kĩndũ wiki ũtarĩ wacoka kũu ite ndacoka gũtirĩ kĩndũ ndendaga rĩu wathiĩ ndendaga ngore nyũmba ĩ empty rĩu we hĩndĩ ĩyo wiki gĩkona kĩhatire indo ciothe rĩu we hĩndĩ ĩyo wiki ĩmwe warĩ kũ nakora rĩrĩ ndekire atĩrĩrĩ ndambire ngĩthiĩ Naivasha ndiendaga my brother amenye ngĩrara kwa my brother na ndiendaga amenye ngĩcoka ngiuma he brother ũngĩ warĩ my friend mũno ndikũmũgweta nĩ tondũ wa kĩmĩtambo na kĩ ngĩrara gwake nĩ ndorũrire that week nĩ ndorũrire mũno na ndirikana mũthenya wa mũico ndararire Gĩthũrai kanitha-inĩ na ndirenda andũ mamenye nĩ Gĩthũrai kũ Gĩthũrai harĩa no ririkana hĩndĩ twacemanirie nawe ũtukũ thaa 9 karĩ hĩndĩ ĩyo nĩ thutha we tũcemanie thutha thaa 9 ũhiũkĩte kũndũ nĩ thutha mũtheri hĩndĩ ndahunjagia rĩrĩ rĩu nĩ thutha ndahunjagia Gĩthũrai no na hau twacemanirie harĩa mbere mwena ũyũ no na hĩndĩ ĩyo akĩhanaga mũndũ hopeless rĩu ndahunjagia hau hĩndĩ ĩyo wonaga hana ũguo tũcemanirie nawe na kambũri nĩ ndaririkana akenda je ũtukũ mũthuri we matũra marĩa njikaraga ngomaga kũnyuĩ thaa 9 kamũrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwanake rĩu ndingĩorio nĩ mũndũ ndiahikanĩte tũcemanirie 8 hours no ndaikaraga rĩu nĩ tũtiganĩte thutha na ndarĩ mũndũ mũthiru rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ nĩ ndahũrirwo nĩ ũhoro ũcio mũno tondũ nginya wangi gũtirĩ mũndũ wanjaragĩria abotiga gũkinya hau ũrenda nginya nĩ wacoka thutha wa iki ĩmwe ndagĩkora nĩ aroire kĩrĩa gĩothe arendaga he kameko na no nĩ ndagĩcangĩire gakĩgũrwo kĩgũranga kwa andũ ao anga atĩa na kameko kau rĩ oraga nako every time na nĩ oraga nginya maita ta matatũ wiki yani atuĩkĩte divora ndacokanagĩrĩria kĩndũ gĩgathira na let me tell you nĩ ndakoretwo ndarakara mũno ngĩgũra riko rĩu rĩna my mother as we talk tondũ ndarĩtwarĩire my mother riko rĩa kĩbiriti ngĩgũra riko rĩa kĩbiriti na ngĩgũra mũtũngi wa 13 kg ndarĩtwarĩire my mother na ngĩmũgũrĩra kameko ngĩrĩ connect na meko
riko riu ndagurite ni tondu wa gutecwo ngakoraga meko ni rorire riu ni aiguire guoya gukua riko ririku riri mundu wa Ngai no ndaikarangire hau we nyumba iyo riu nake athie ku riu ahikio no ni Simon Ngai atiriri ni Tuesday athie Thursday ri ngihurira aciari makenjia ni moi ni aramerire na ori moi ucio riu Simon tondu matingike muthurira mutumia matingike muthurira muthuri ndahurira nyina niguo anjirire ngihurira ithe ngimwira riu nginya mbeca ciakwa mana irari bengire na indo imwe na iria arakuire guku ni iria twethete nake ri akenjia ri othe watura Akomaga nake ni wanjiraga ngirenga thimu it ended that way. Yani Mahikanirie mathara uguo. Yes. After 7 years 5 months. Na ni ajambirie muno o ate ginya andu ara ingihunjiirie. He mutungatiri wa jetire. Ajeria atiriri. Wan ucio cousin ya riri ya wagonjirire. Ajeria atiriri. Ajerire, man of God, let me tell you something. Some divorces are deliverances, though they are very painful. Some divorces are deliverances, though they are very painful. Niguo ajerire. Na mutungatiri ucio ri ona ndarika na ciugo icio ndamizi kumuthikiriria. Tondu she is a very good preacher. Rera sabirio muno ri ati ukira Gwakomaga nginya Akomaga na arume nikio aradigire tondu riu ri nigetha prove why did you left on Tuesday no kihika Thursday what will you tell the people ni no nduire daimono ria njiro no menya hindi thukuru ri hinge twina thukuru ira exist riu nigetha andu mako accept no nduire daimono ria njiro thukuru yake hingurwo ake aciari moke kamundu kau twikona akanyitete tumayo hwaini thukuru au ayumagia ciana ciaumira agacoka guku makaingira guku nako cukuru mutumia kumbe kau kamuikia maturaga nake na ndioi Ngai atigoka na tumayo uguo ndu ndirakirwo ni andu itura hau akaingira kuu thukuru thukuru ciana ciaumira makarikaniria ku yes na gwakire matirithi maria ciana ikomagira no kuri twana turia twandikia na so forth yani magathi kurutira mitugo ta yo thukuru-ini wira-ini man Ngai nginya kuria twana turakomera yes nginya gwaku ni njui ni okaga utari kuo ndakwira atiriri nie brother yake riu kiauma na biu ri brother ya Simon anjirire atiriri ni mundu ucio aturaoka gwaku nie ndingirega uguo rauga mundu wa Ngai ngamuria pastor Macharia ndari kugu ri ni wathi gwika atia atihie kuo muthi ngamwani atakire akagora muthenya kumbe makona nake ku uguo nginya riu mwakoragwo riri-ini waku obvious yes atiriri it was not so easy do iguire all sort of words maundu maria mothe aneka ku no igua thutha umakaga brother mutumia ura defendaga uraigua no urage mundu akwirite ena gathina werwo maundu maria arekaga uga to gukua na ni egucoka okay ati arenda kuoya cukuru na kandikira riu ni undu aragozicio ni undu ni arandikira aciari message to ni agithite na list na kiri cukuru ndingi existire ndagethete mwarimu kirega ku exist na so forth but the better side of the story ni atiriri ni aciari acio ri matianyendete no nake matiamwendete so ni mendaga fail so riria kiri oguo ri a fail ri niguo Mahikanirie magi support that tondu mendaga failure tondu ni uragiciria ndingimenya uria mendaga na ndaikarite na mwari wao miaka 7 na mieri 5 no nginya korwo no amenya exactly riu ri magi support oguo but also nejugaga atiriri heaven was against that marriage no nginya kungiathire uguo nigetha Ngai ani deliver niguo because I was delivered haria ndi mundu wa Ngai umuthi ri ndingiriho ni ndaikarire thutha ucio miaka 7 no ndina kindu miaka tena itari murata ri
na nä ndarä a very good friend of mine må ndå rå me ndamwä tire ngä rä raga ndä mwä re å rä a må tumia å cio arera andå akä njä ra nä njå ä ndeto icio cihå rä te gå kå rä u thä na wakwa nä atä rä rä marauga å komaga nani tondå nä we tå kä onagwo nawe rora rä u rä ngoma ndahana caitani ndanora andå meciragia rä u rä ndaikara rä o nä magå ikarania rä u må no ndiå I never followed the story. Okay. I never. Nĩ ona mũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte okay. Kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ anyandĩkĩire message. Thutha nĩ akĩnyona media-inĩ nĩ aona ndĩrathiĩ live wega na akĩona hana atĩa na gũkĩrĩ na arata ake he mũrata wake wokire akĩnjĩra atĩ nĩ aramũhũrĩire amwĩra atĩ njamba yathakarire mũno yarathimirwo mũno nĩ Ngai kaba atangĩaumire. You see? Na anyandĩkĩra message rĩ ngimwandu kana nyandikire message hindi tondu already ndĩ thĩinĩ wa marriage akwandikire message angeithirie agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ nĩndakũhatire mũno nĩ njũĩ ndũngĩthikĩrĩria acokire kwĩgita ndera andũ ao mamũkanie tondũ ndĩkĩrĩ na namba cia andũ ao augire atĩ ekwendaga namba ya my mother ngĩmera ndarĩ na access ya gũthiĩ kwĩ my mother tondũ my mother ti wao naikare maisha mao and God has a plan all those years tũtiagĩire mwana haya mĩaka no kono ya weka Ngai wagiririe na reke ngwĩre korwo nĩ twarĩ today my brother ũngĩthigithĩtwo atĩ ũrauga atĩa ingĩrĩragĩra kĩoro bafu ikamũkĩria ĩeko ĩkaingĩra bafu ũngĩũkaga gũkũ ũkarĩragĩra gũkũ gakũria rĩu gũgũteithia atĩa mũthuri tũhoya andũ mbia ngĩmahoya nĩngera mbuzi ũgerera harĩa ha mathai ũke na nyahunyu ingĩonete ruo rũnene rĩu rĩ nĩ ndagĩcabire mũno nĩ tondũ wa ũguo maũndũ marĩa aragia na kĩ nĩguo na nĩ ahotire kwarĩria andũ aingĩ mũno na nĩ andĩkire message ciarĩ nyingĩ mũno to an extent nĩ andĩkire akĩhĩtania gĩkia ĩmwe na kĩrĩa thimũ-inĩ yakwa iria arandĩkĩra andũ atĩ niĩ ndĩ ũna ũrĩa hana na nĩyo ndonire andĩkĩte nginya atĩ ndarĩ ngĩ na nĩkĩo ndigire rĩu rĩ mũndũ ũrokire kũnjũria wangathire karĩnji rĩ ngĩmwĩra niĩ ona mũtumia ũcio ndirĩ ndamwĩra nĩ tũgerie mwena ũyũ ũngĩ njigue ũrĩa gũkoragwo nĩguo ũguo ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma anjambie ũguo nĩguo mũhunjia ũmwe andorire agĩita maithori twĩ mũkawa-inĩ ndamwĩra akĩnjĩra ndeto icio rĩ ciakinya hau rĩ mũndũ atiganaga nacio tondũ mbara ĩyo ti yaku nake nĩ ya Ngai rĩu nĩwe marũe na Ngai nĩguo so watch what will happen ndikĩũĩ no rĩu he mũndũ hĩndĩ ĩno aragĩũka gwĩciria nĩ ini ũkĩmũgũtha mũno tondũ ndagĩkoretwo ndakigua tũmaũndũ tũu na mũrata we na kĩ but ndũngĩkĩndiga na ũnjambie ũcoke wende gũtuĩka my side chick kara mũtũrĩre waku tena ndirĩ na room ya accommodate that room ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya kũhunjia Jesũ na kũrora family yakwa tondũ thutha ũcio Ngai nĩagĩcokire akĩhe family ndĩ na mũtumia mwega mũno mũhunjia etagwo Reverend Aris mũtumia ndacĩirie na we have a good family we live together ndĩ na tũirĩtu twĩrĩ ndĩ na mwanake we enjoy life together na tũtikaranagia na tũtirũaga nĩguo na rĩu tũkĩrutaga wĩra wa ũtungata nake na ndagerera ruo rũhana ũguo rĩ na in fact niĩ ndagĩire na gap ya mĩaka 7 itarĩ ndahikania from then nginya andũ makiuga nĩ ndĩ problem no nĩ ndendaga gũtigĩrĩra biũ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩga shift from that marriage to another woman's life atĩ ndĩmũrorage ngona tarĩ ndingĩtĩkĩra kana ndĩmũtwarĩre maũndũ ndonaga ngona tarĩ we na hau nĩho haciarĩirwo tabarĩra ĩtagwo ngũraro cia mũtũrĩre tondũ andũ arĩa aingĩ ngoretwo ngĩhandle in life nĩ arĩa magerete breakups nĩ andũ arĩa magerete maũndũ ma rejection nĩ andũ arĩa maraigua marriage ciao nĩ imatindĩkire mũno have been handling marriages Ngai akandeithia cikahil Ngai agateithia ngoro nyingĩ ikahil iria ciarĩ wounded mũno mũndũ wakinyire handũ maica
nĩ tondũ ũrĩa marĩ njĩkanirio agĩthinĩkana ngoro ĩyo ngarũgama nayo nginya ĩkahil tondũ ndĩna hinya na ndĩna authority igũrũ rĩa maũndũ mau tondũ nĩ ngereirio nĩ Ngai tondũ ti ngoma wangereirie nĩ Ngai wetĩkĩririe nĩgetha nduĩke ũrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai anduĩte mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa njaragia andũ makarathimwo gũtingĩrĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio tiga Ngai angereirie and men of God prophesied to me na makĩnjia ndikerira na nĩ maringĩrira we mũndũ wa Ngai nĩ wĩona kana ndakorwo itarĩ mbeca ũmũthĩ nĩ ndikoragwo ndĩ mũhũtu we ndũrĩ wanyona na nguo ina kĩraka kana hana kũiguĩrwo tha we nĩ wĩ tũngĩthiĩ nawe handũ hau andũ arĩa marahoya nĩo mathiũrũrũkagĩria metha ĩyo tondũ Ngai nĩ andathimire I'm no longer the same na ona gatagatĩ kau no ndorĩtie mũirĩtu ngakĩnjĩra nyambe ngethe indo rĩrĩa amenyire ũguo hana tiguo ndĩna indo nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ akĩrigeretaga tondũ nĩ angĩakirĩrĩirie nĩugaga Ngai korĩ ndoĩ gathuri gaka kena favor korĩ ndoĩ gathuri gaka kena kĩrathimo korĩ kĩrathimo gĩtiarĩ indo-inĩ gĩ thĩinĩ wakwa na desire yakwa rĩ hau nginyĩte rĩ nĩ andũ acio matiganĩirio acio rejected acio matuĩkĩte wounded acio nĩo ngoretwo ngĩtungatĩra na njĩra nene na tũkinya kũhingũra kanitha we nĩ ndĩrakwĩraga andũ acio maratũraga mokaga nginya counseling kũrĩa mũciĩ gwaku nyũmba na makaihũra kũrĩa nyũmba nginya ngĩ desire kaba tũgĩkorwo na kanitha nĩkĩo twagĩthire kũrĩa gwĩtagwo Gaciĩ na ngoretwo ngĩhoya Ngai atũteithie gwaka kanitha na nĩ njũĩ nĩ ũgwakĩka mũndũ wa Ngai nĩma ĩkorwo nĩgetha rĩrĩ ona weekdays tũgacema handũ ha gũcemanagia nao Sunday tu rĩ ndarĩkia service ndĩ mũnogu nĩguo ndĩreka counseling na kĩrĩ tũgacemanagia ona weekdays kanitha warĩka wakĩka nĩgetha ngoro ici tũcimenyerere kũrĩa andũ matigagwo makeita angĩ makeyũraga brother niĩ ndaharagwo thakame Ngai it is true ndaharagwo thakame ngĩcoka ngĩũrĩra mahoya-inĩ tondũ ndaiguire mũgambo wa njũria tondũ nĩ ndakũraga mwanake ũcio I better tell you the truth nĩ ndaugĩte nĩ ngũmoraga tondũ nĩ ndoĩ nyũmba ĩrĩa marĩ ĩni ũmorage na njĩra ĩrĩkũ nĩ ngũkĩrigwo niĩ ndarutaga music copyright rĩ nĩgetha survive kũrĩa gwĩtagwo 56 na kũna kũrĩa gũtoyagwo license tondũ ndatigire nĩ mekirwo system-inĩ andũ acio rĩ I could work with goons I could hire goons magathiĩ makandeithia kũrĩhia license kĩrabu so nĩ ndoĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũmanina there is one person wĩ thirikari-inĩ werutĩire anengere mũcinga thindĩ marathe wanyendete mũno ngĩreka one bishop wĩna licensed gun neugĩte ĩni ruo rwa mũrĩte akauga nĩ ekũraga andũ acio ngĩmũra nona moko maya makwa matigaita thakame Ngai anjĩrire you better choose to die fighting for yourself or die on your knees. I told God I will die on my knees na kĩo nĩkĩo gĩatũmire hone ingĩtũra kamĩtĩ brother but nderire Ngai ndigaita thakame nĩgetha ndĩrĩhĩrie ona ũmũthĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa ndaugĩte na wĩtĩkia ngoma nĩ mũru rĩ niĩ ndaugĩte ngiuma gĩcagi ndoka nĩ ndaugire he maũndũ matatũ itageka nĩ ndaugire niĩ ndikarĩpu mũndũ wa nja at any cost ona ingĩgakorwo hetwo kukumanga sorry to say na ngiuga niĩ ndigakoma na mũndũrũme ngĩũka gĩcagi ndĩ mwanake mũnini mũno ngiuma gĩcagi ndĩ mwanake mũnini mũno nilikuwa nimeapa na ngĩo ndigaita thakame ya mũndũ nĩgetha ndĩtongĩka ndĩrĩhĩrie so ndarĩ na those three things ndaigua ikĩringa in me ciakorwo tuĩke ngĩ atĩ ndikeka ũguo maũndũ mau ndikameka rĩu wĩtĩkie ngoma nĩ mũru rĩ arathi kuga kĩrĩa hũranaga nakĩo mũno nĩkĩo arathi kwĩra andũ nĩkĩo ndĩ nĩkĩo arera andũ nĩkĩo ndĩ nĩgetha amenwo na nĩ ndamenirwo biũ until hĩndĩ ĩmwe gũkĩgĩa na mũrigo warĩ wa ngigĩ wa mũtumia wenda gũcenjio higo so ndoka mũcemanio ũcio rĩ ndaria ngĩtuĩka voko mũno na ndakoretwo ndahingũra mũtambo wakwa wa Gĩthaku TV so no akoretwo kĩrĩa mũno by then hĩndĩ gũtiakĩrĩ channel ciakĩrĩ andũ matiakoretwo ma introduce mũno channel-inĩ icio thĩinĩ wa ina
Central Africa and matiakoretwo me introduce muno so that one of those people mabiririe mbere, you know that na andu ni makoretwo makigwa magifollow-ini laugh na Githaku TV even in Wangigi okuria ndacambite riu hindi ria watwikire ndi haha na ngoretwo na media rathi life ugo ngiheana advice yarire muno so ngendo muno ngiheo nini ndarutongoririe ngitwika MC tugithie walk na ki from that everything turned upside down andu ra mathuire makianjia guka kunjira kiria mamenagira no ria Ngai akoretwo akimariria ndihana oguo God testifies and testified about myself na ndirakwira undu atumia mokaga makanjira ni nyama ya gura gwekegura sinia-ini riu gatuka no njitire nginya arata na ki tuke turie makiaragia makiuga mundu wa Ngai reke tukwire mutumia ucio wari waku agiuka hana akiuga ona riu tukuyu uguo nginya riria Ngai atwariirie no mundu agakiuga uri aririo ni Ngai nigetha ahunjie otherwise ndari muhingire nginya murango wa kuhunjia ingekihunjirie atia ndingi hari na haritu we atuite nama ndikahunjia niguo but here we are here we are very na no turahunjia Ngai amen na netwikite mwihokeku na no turathie meriria makwa ni atiriri to ni ngoretwo ngihiru ngoro cia andu aingi muno ri korwo no twoke kanitha kuria Gacii andu mokage magoka tugacamania weekdays ngariria ngoro cia andu aya it is my joy to heal the hearts of many niguo as you heartbroken as you're wounded it is my ministry hau niho tabarira ngoraro cia muturire yaciarirwo niguo ngiuga nanie Ngai tondu ni wahonia ni ngutura thikagiriria nguraro cia andu iria magereire miturire-ini yao niguo hau niho yaciarirwo ngikimika YouTube-ini nginya riria ndagithire Githima ngiamba ngitigana nayo YouTube-ini nginya riria Ngai agakenda ni resume that is me we Ngai hey that was so painful bana we ndakegwire gutiri mundu rume ungiuga ni akoragwo na strong hakinya ni hau hakuna no gwitua ona mundu uri wigua akiugithia ai unafikira mimi atanaweza feel kitu ni ndateithirio ni kurira ndariragira Ngai ni wariraga muno ni ndariraga rucini ndokira nganjia kurira ngarira ndi nyumba gugatuka ngiriraga ngaratha ngakora ni thaa mugwanja cia utuku nganjia kurira thinacara I could die nginya riria kwageire arata mokaga mutungatiri wokaga akanjia mundu akaguthagutha nyumba mundu wa Ngai uma ndugukwira guku twikuo akanjikira ngari tugathie kangurira raji uguo ndarikia kuria njokia nyumba ndaingira nganjia kurira but I healed he mwana wa ithe witũ ndĩrarĩirie ndiramwĩra atuhe ũhoro wa marriage yake maũndũ meho ma industry maragia tau marauga atĩrĩrĩ ũyũ arakwĩra atĩa nĩ ũndũ atahonete mwati kuhona it's not about kuhona it's about harĩa aragerera no nginya ndĩmwĩre the truth na niĩ ndĩna authority ya kũmwĩra ũguo so that is the short story of me. That is so sad, man. No Ngai ni mwega tone. It was a deliverance. Toni family ria ndina mundu wa Ngai. I just wish Reverend Aris niwe mutumia tosa mandiri nake. Okon wanake-ini wakwa ndi munini muno ri. Okon we ndahikitie hindi iyo. Tugitungatete muno Ngai. Because she is beautiful. She is mature. Okay. And she is focused in life. Na nĩ mũndũ onake mũthondeke wega nĩ Ngai nĩguo oguo korwo no we tu twacamanĩtie no Ngai endaga ngakorwo nĩwe mũtumia wakwa ngĩteng'era na harĩa mbere but I thank God that now I'm in that blessed family. We are going far. We are doing marvelous nĩguo wow na nĩ twendaine. She is so caring. Tau nĩ ndakora ndona no iriwe andũ matiramenya tũra record thaa cigana. Nĩ ũtukũ mũno by the way. Nĩ ũtukũ mũno ndona nĩ ahũrangĩte thimũ cigana ona nĩ kũrigwo ndĩku. Nĩguo.
no nĩ ũkũmwĩrĩte nĩ njugire wa mwĩra twĩ gũkũ nĩ ngũria ndikũingĩra itamwĩrĩte I care for her nĩguo so much tondũ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ndĩte maguta make mũno onake mũno nĩguo mũndũ wa bata ndaigua ta ingĩamba gũtiga microphone nyambe nguthũke mũciĩ tiga gũkĩrĩ kũraihu njoke conclude nyambe ndĩmũgeithie tondũ ndĩramũmiss mũno twagĩtinda nawe mũthuri nĩguo ĩndũ twatinda nawe nĩguo rĩu no nyende kũheana namba yakwa ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda ũndũ o wothe nĩguo ingĩmũ assist naguo either nĩ mũndũ wounded either nĩ mũndũ heartbroken so much kana no mũndũ ũngĩ tũtinyitĩrĩra tũgĩaka kanitha very true nĩgetha tũgĩaka kanitha ũyũ tũhonie ngoro cia andũ akĩone kĩrĩa angĩkinyĩra nakĩo nĩguo namba yakwa nĩ 0725 217 579 0725 217 579 rĩu ndaria it is my story we na reke ngwĩre mũthuri Ngai nĩ mwega na Ngai na ngwĩciria nĩkĩo Ngai arenda ugĩe na kanitha kũrĩa gaciĩ nĩguo nĩgetha mĩoyo ĩrĩa ĩragerera maũndũ ta macio kana ngoro iria iragerera maũndũ ta macio ũkahotaga gũcirora na gũcihandwo na gũciarĩria exactly na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ wetĩkĩra kwaria ũndũ ũcio na nĩ njũĩ nĩ wateithia andũ aingĩ mũno haha nĩguo na nĩ njũĩ thimũ iria ũkũhũrĩrwo cia andũ arĩa magerire maũndũ ta macio na arĩa maragerera maũndũ ta macio nĩ ũkũmenya nĩ weka ũndũ wa bata mũno gũkĩra na ũndũ ũcio ona no hoe mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria rĩ nĩ tondũ rĩngĩ wa commitment na kĩrĩ mũndũ wĩna WhatsApp angĩnjarĩria WhatsApp it's better nĩguo tondũ thimũ cia kũhũrĩrwo rĩngĩ ona nĩ ũkoragwo wĩ bara mũndũ akauga nduoyaga thimũ na next time nĩ njũĩ nĩ ngenda ũtũtarĩrie ũrĩa wahotire kũheal process ĩyo ya kũheal maũndũ marĩa magũkorire tondũ nĩ njũĩ ti handũ hahũthũ ti ũndũ mũhũthũ nĩguo hihi ona mũndũ ũragerera ĩkoragwo nginya kĩhunjio-inĩ kũnyararwo kũhũthio we nĩ ũgatũtarĩria process ĩyo next time na no ngĩũrie andũ aya arĩa makwĩrora rũgano rũu metĩkĩre kũnyitĩrĩre nĩgetha ũhote kũrũgamia kĩgongona kĩu ũraka nĩguo na andũ magĩtua gũka rĩu matigage gũka nyũmba exactly kana Sunday rĩrĩa rĩu ingĩnogire tondũ kwĩ harĩa tũraiga ma Sundays magokaga na hau na tondũ wamahe namba ya thimũ rĩ nĩ tũgwaka kĩgongona kĩu kĩa Ngai no thiĩ na mbere rĩu na kũhunjia na rĩu ũcio naguo kanitha ndũgũtunywo nĩ mũndũ ndũngĩtunyĩka ũcio ndũgũtunywo ũcio nĩ waku glory to God amen nĩ wenjete ithima nyingĩ cigĩthikagwo rĩu gĩkĩ gĩtigũthikwo Rehobothu gĩkĩ gĩtirathikwo kanitha witũ wĩtagwo DDC Divine Deliverance Chapel nĩguo DDC akiuga Roots of Judah nginya taito na ndĩguo nĩ ũrũĩte mbara ti haha wa mbere ti haha ndanjia mũthuri andũ manyonaga rĩu nanyona mũndũ ũrateng'erania na niĩ ngamaka anyway thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo na ona niĩ ngwenda tũkĩrĩkĩrie hau na Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega thank you